Mũcemanio wa ndundu ya mamĩnĩsta ũrĩa ũtongoretio nĩ President William Ruto nĩguo gũcirĩra ũrĩa bũrũri ũkũng'ethanĩra na mwanangĩko na ikuũ iria iracũngĩrĩrio nĩ mwaraho wa mbura nene na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana guothe bũrũri-inĩ ũhetũkĩtie mawatho marũrũ kũrĩ mũingĩ. Akenya arĩa maraikara icigo-inĩ iria ciĩna ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka kana mũiyũro, mũhiano arĩ arĩa marĩ hakuhĩ na ndemu kana hũgũrũrũ cia njũĩ, mathĩtwo gũkorwo mathamĩte gũgĩkinyanĩria Wakana mĩaraho. Kwaga ũguo thirikari ĩhũthĩre icoka ciayo kũmathamia nĩguo kũmeheria ũgwati-inĩ. Nĩguo gũkinyanĩria thama ĩno, thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũthamia mũingĩ ũyũ na kũũhe ũteithio oro hamwe na kũiga keheri kambĩ itiganĩte iria arĩa marĩ hatĩka-inĩ magũthamĩrio kwa ihinda gũkũ makĩamũkĩra ũteithio wa irio na motungata mangĩ ma bata. Kaũntĩ-inĩ ya Nairobi arĩa maikaraga mita 30 hakuhĩ na njũĩ onao mahetwo mathaa 48 makorwo mathamĩte kuona mĩtũrĩre na indo ciao irĩ hatĩka-inĩ amwe ao mategũtaũkwo nĩ thĩna ũrĩa ũmakũrĩire maitho. Thirikari oho nĩ ĩrutĩire arĩa marĩ kaũntĩ-inĩ cia Tana River na Garissa kĩanda kĩa ndemu cia Masinga na kĩa Mbere iria irĩ Embu onao mathame thĩinĩ wa thikũ igĩrĩ kuona ndemu ici cierĩ ciunĩte na gĩkĩro citarĩ ciauna nakĩo na arĩa mategwathĩkĩra watho ũyũ mekũrutũrũrwo kĩa hinya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.